Mabuku kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru mamandĩke, ũcio nĩ Ngai akoragwo agĩkwarĩria. Nakĩo kiugo gĩkauga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai ti mũndũ akorwo akĩhenania. Wa mbere, nĩ harĩ kiugo kĩngenagia mũno, kiugaga atĩ Ngai we atĩĩte ciugo ciake ona gũkĩra rĩtwa rĩake, meaning kitu yoyote anatoa kwa mdomo yake akoragwo agĩtĩĩte, akoragwo akĩigĩrĩire ratiri-inĩ, agakĩiganania. Kiuga, "Mũthoni, nĩ ngũgũtua rũrĩrĩ rũnene," for sure nĩ aramenya ũrĩa arauga na ndainainagio nĩ maũndũ. Rĩu mahĩtia maitũ makoragwo ma kũrora maũndũ, kũrora situation, atĩ Ngai auga, "Mũthoni, ngũgũtua rũrĩrĩ rũnene, ĩ nĩ ngũgũtua mũmemerekia mũnene," ngambia kũrora situation, ngambia kuona ũyũ o mũthoni ũrĩa umĩte harĩa gĩcagi, o mũthoni ũrĩa wĩkĩte ũndũ mũna, o mũthoni ũrĩa wagũire gĩthũngũ kana gĩthweri, o mũthoni ũrĩa ũtathomire gĩkũyũ, tũkambia kũrehe ciĩgwatio nyingĩ. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Ngai ti mũndũ ahenanie. Wa mbere, nĩ tuona nĩ atĩĩte ciugo ciake ona gũkĩra rĩtwa rĩake we mwenyewe, na tũgakĩrwo ndahenanagia. Ngai we ti mũhenania na ndakoragwo akĩenda praises. Nĩ maita maingĩ ithuĩ tũrĩ ta andũ, no nyende gũkorwo ngĩhenia rĩngĩ camera persons arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio, o getha ndĩyethere kĩrĩa niĩ ndĩrenda, ngakĩmehenia, ngamera aca ti ũguo, nĩ ũũ, no ngoragwo na motive. Ngai gũtirĩ motive arenda harĩ we, hataki favor yoyote, gũtirĩ kĩndũ arenda, tondũ maita maingĩ rĩrĩa tũrahenania tũkorwo rĩngĩ tũgĩkava kaũndũ kana rĩngĩ nĩ kĩndũ ũrenda. Mungu hataki kitu kutoka kwako, we nĩwe ũramũbatara. Gũtirĩ, hatirĩ handũ arabatara favor kuma kũrĩ we, hatirĩ ona ha. Koguo wa mbere nĩ auga kiugo gĩake nĩ final. Ingĩ tũkerwo atĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Ngai ti mwana wa mũndũ. God is not a son of a woman and a man. Wa mbere, ithuĩ nĩ kuonania ti mũhũthũ mũndũ. Rĩrĩa twauga mũrũ wa mũndũ, nĩ kuga o mũndũ nĩ arĩ ũhũthũ wake. Niĩ gũkorwo njiarĩtwo nĩ mami na baba nĩ kuga automatically I'm a human being. Koguo no henanie, no ngararie, no njĩke maũndũ mothe, no ndĩricũkwo na njarĩtie ciugo wega haha, no ngorwo nĩ maheni matheri. Ngai ti mũrũ wa mũndũ, koguo Ngai ti wa mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha ahenanie. Koguo ti mũrũ wa mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ hau hangĩ, hĩ, githĩ akiuga ũndũ age kũwĩka? Aca, ndangiuga ũndũ age kũwĩka. Atigagĩrĩra nĩ arũmĩrĩra ciugo ciake iria augĩte na kanua gake, agacihingia. Na nĩkĩo wonaga kinya mabuku-inĩ ciugo iria akoragwo akĩaria kinya kabere cigakorwo itahingĩte thĩinĩ wa generation, no ciakoraga generation and generation. Angĩkorwo kwanyu nĩ mwerĩtwo nĩ mũgathoma, na ũkore cũcũ wanyu ndarĩ ona kĩ, ũgakora kinyagia mamu wanyu ndarĩ ona kĩ, wewe usikufe moyo yaia gũkorwo mathomo mau marambĩrĩria na the third generation. Koguo ũkauga ndangĩricũkwo. Ndĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ona kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya. Ngai aragia ciugo agaciuma thutha na agaciĩkĩra hinya. Nĩkĩo ndauga angĩkorwo nĩ auga kiugo, auga, "Mũthoni, we nĩ ngũgũtua mũndũ mũtongu," ah, ndongere kũ rĩu, nyambagia kũ, ndongere kũ, economy kũhana. Ngai arauga nĩ ekĩraga hinya kĩu aria. Nĩ akoragwo arakĩaria situation ĩhana atĩa. Arakĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aramenya EPRA nĩ mongerera maguta, marauma ciringi 195 per liter. Arakĩaria hĩndĩ ĩrĩa cukari wĩ igũrũ, arakĩaria hĩndĩ ĩrĩa mũtu wa ngima ũrĩ igũrũ, arakĩaria hĩndĩ ĩrĩa kũhana ũguo. No kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩria na kuga nĩ okaga agekĩra hinya, nĩ tondũ we ndaroraga situation, ndainainagio nĩ maũndũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga na augaga, "I am who I am." Jehova, niĩ ndikoragwo na nganja na Ngai. Auga nĩ auga, njetagĩrĩra o eke, na auga okorwo nĩ akũndathima na arĩtie we, ndietagĩrĩra kana nĩ rũciũ, ndietagĩrĩra kana nĩ mweri ũkĩte, kana nĩ mwaka ũkĩte, ta atĩ nĩ auga. Kazi yangu kubwa ni kumngojea na itendeke. Ngai wa muoyo atũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Jehova atũthiĩ mbere. Nĩ tũmenye ndahenanagia, nĩ twĩtĩkie ciugo haha. Kĩrĩa mũno tũrarĩrio nĩ kũmwĩtĩkia. We ti mũndũ, ndahenanagia na ndericũkagwo. Kĩu nĩkĩo tũrathing'ĩrĩrio mũno. Ciugo iria arĩtie igũrũ rĩaku, kana nĩ kũrota ũrotaga, kana nĩ kũhoya ũhoyaga, kana nĩ kwarĩrio, kana nĩ andũ matũmagwo, lolote lile, Ngai we ũmenye ndericũkagwo na ndahenanagia. Na Ngai akĩrathime kiugo gĩake, tũkĩrathimwo hamwe ithuothe, tũtinde wega, tũrathimwo nĩ Jehova, maũndũ maitũ marathimwo, mabiacara, mawĩra maitũ mothe, ciana citũ, athuri, atumia, othe marathimwo nĩ Ngai. Ngai na akĩrathime bũrũri witũ, arathime all the sectors iria ciothe tũtungatagĩra, makanitha-inĩ, mabiacara-inĩ, guothe Ngai agĩkorwo nĩwe agũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩ gĩothe na mweri ũyũ wĩ wothe. Jehova arotũgitĩra, atũmenyerere na makĩria kumana na mĩtino ĩrahanĩka na maũndũ matakĩrĩ mega marahanĩka. Ngai arokũhitha we mwĩroreri witũ, arohitha onaniĩ ona arĩa tũrutithanagia mawĩra nao, aromahitha, arohitha bamĩrĩ citũ, arohitha bũrũri witũ, arotũhitha kuma kũrĩ thũ cia mĩena na mĩena. Jehova arotũthiĩ mbere atũmũrĩkĩire arĩ kĩmũrĩ gitũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen, amen and amen. Karibuni sana oro rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Anga nĩ ngũgĩthiĩte, nĩ ngũrikĩrĩte hakuhĩ hagĩkinya handũ, no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩona twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũkĩharĩrĩirie thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ tũrĩ na maũndũ mega mũno makĩria marĩa tũratanya nĩ tũgũtwarana hamwe nawe, na nĩgetha tũgĩtwarane nawe ikinya gwa ikinya. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũkĩbangĩte. Hutie ndĩna ngathĩti ya The Standard ĩrauga intrigues of missing school report form. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka kũrĩa mathukuru-inĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩhutia rũgano rũrũ. Ririkana macukuru marakĩrĩ mid term-inĩ na nĩ makorwo magĩcokereria, ndona traffic ĩgĩkĩnyitana na nĩ ciana igĩcokereria mathukuru-inĩ. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ families to come in terms with Londiani tragedy. Ngai arathime na he kũũmĩrĩria family iria iragĩkorirwo igĩkĩhutio nĩ mũtino ũyũ ũrakorirwo kũrĩa mwena wa Londiani, kũrĩa makĩria ma andũ 50 marakorirwo magĩte mĩoyo, 52 magĩkorwo magĩkua. Na ũhoro ũcio ndona warĩrio ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ youth exodus. Kũrerĩkana bũrũri wa Kenya kwĩna moritũ maingĩ marĩa maragĩcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩũra kuma gũkũ bũrũri-inĩ witũ, na nĩgetha makorwo magĩetha mĩeke ya mawĩra kuma mabũrũri ma na nja. Thengio mũno harĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra messages, ngagĩcokia ngatho mũno mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũnyitanĩri wanyu, na nĩ ndĩrakĩona maũndũ magĩikaire wega. Anthony Gacunga ũrauga nĩ ũratwĩrorera kuma mwena wa Thogoto, thengio mũno mũno makĩria. Mwena wa Kikuyu nĩ ndĩrona mũgĩgĩtwĩrorera wega mũno, ngagĩcokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri wanyu. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Mwangi, asanti sana. Marion Wacheke, asanti sana. Ũcio nĩ mwena wakwa wa Facebook, Muthoni wa Mbũgũ Nyarari, na ngakĩhoka nĩ ngũkorwo ngĩgaidwo wega harĩa mwena wa social media. Harĩ kaũndũ ngwetereire gũkorwo ngĩkona no ndinakona, koguo aizo aizo na ngoja sana sana sana, na asanti sana Peter Kigumo wa Gacoco, na shukuru sana nĩ message yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 cia rũcinĩ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Na reke njikĩrie ngoro ngĩnyitanĩra na atongoria arĩa makĩrĩkĩtie gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa studio citũ, tũmũrĩke maũndũ matiganĩte, ũkũria wa bũrũri. Ngathĩti ici nacio tũcigĩrĩre ratiri-inĩ, marĩa mega tũmarĩrĩrie, marĩa moru namo tũmethere kĩhonia. Ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũtanathiĩ hau, reke tũmũrĩke riboti ĩmwe, na nĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtwambĩrĩria ikereka rĩrĩ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua. Nĩ maratongoririe na nĩ matongoretio na nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa merĩga gũkorwo magĩkĩrĩra kĩrore na gũtuĩka watho, makiuga nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrehe ũkũria wa bũrũri. Magakorwo magĩkĩaria kanitha-inĩ wa St Mary's Catholic Church mwena wa Molo, na ũrĩa marakiugire nĩ merĩgĩrĩire rĩngĩ gĩkĩ kĩaya gũkorwo nĩkĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũkoretwo namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twamũkĩre riboti ĩyo na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Aumagarĩtio nĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria matiganĩte, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitanĩire na ashirika a kanitha wa St Mary's Catholic Church ũrĩa wĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Ruto nĩ ateteire na njĩra nene watho wa kĩgĩna, agĩcora mbica ya ũgai ũrĩa wĩkĩkĩte ũgĩcũngĩrĩria birioni citanyihĩire 83 gũtengerwo gĩthomo kĩa university arĩ nĩ nyongerera kuma harĩ bajeti ya mwaka mũhĩtũku. Rasilimali kubwa ya taifa la Kenya ni watoto wetu, na njia ya kuhakikisha ya kwamba watoto wa tajiri na watoto wa maskini ni sawa ni kupitia kwa elimu. Bilioni citanyihĩire 5 igathiĩ harĩ tabarĩra ya ũheani wa irio macukuru-inĩ gũkũ arimũ 35,000 makĩandĩkwo wĩra nao angĩ 25,000 magĩtanywo kũingĩrio wĩra mweri wa 9 nĩguo gũkũria sekta ya gĩthomo. Ya kupanga chakula shuleni, wakiweka shilingi 1, national government itaweka shilingi 1 so that we can increase. Sisi tunapangia wanafunzi milioni 4, tukiongeza ya county watakuwa wanafunzi milioni 8. Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi iria Ruto ateteire kwa ihinda inene nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kura nyũmba iria ciĩrĩgĩrĩire gwakwo cirabatara aruti a wĩra a ikĩro citiganĩte. Hizo nyumba 200 tunahitaji vijana 500 watakao kutusaidia kujenga hizo nyumba, na ni vijana wa hapa Molo. Hii manyumba 5,000 mimi nataka tujenge hapa, tunahitaji vijana karibu 10,000, 15,000 watakaokuja kufanya hiyo kazi. Ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ ũbacĩrĩirwo ũũ wega kuona milioni citanyihĩire 110 nĩ itengetwo nĩguo kũrĩha akinyanĩria a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ icagi-inĩ, nacio milioni ingĩ 100 kũrũgamĩrĩra macini ciao nĩguo kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ. Sasa tumesema afya itaanza kwa kijiji. Kabla hujaenda hospitali, tunataka tupange pale kwa kijiji, tutakuwa na community health promoter. Kwa ihinda rĩrĩ Ruto aratetera watho ũyũ gũkũ igoti rĩambĩte kũũrũgamia kũhetũkĩra cira wa kũregana naguo ũrĩa ũhandĩtwo nĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho nĩ twacokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti kĩreka-inĩ rĩrĩ iria tũkĩrĩ nacio. Twĩna The Daily Nation, The Standard oro hamwe na The People's Daily, na macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ. The Daily Nation, New The Exodus, ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũkorwo magĩcokereria na mathĩna marĩa maramagũmĩra ũhoro-inĩ ũcio wĩ Standard. Na ndĩrona Ruto CAS no fit today. Twĩrĩgĩrĩria maũndũ macio mothe no tũkĩingĩrĩra ngathĩti-inĩ reke tũgeithio nĩ atongoria twĩnao thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Tũkĩambĩrĩria geithia mwĩroreri witũ na nĩgetha tũkĩambie ĩmwe kwa ĩmwe. Asante sana. Ladies first. Ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marĩtwa njĩtagwo Lydia Njeri wa Ndung'u na ndĩ mũteti kũrĩa Kiambu, nĩ ndũgamaga Women Rep Kiambu, na nĩ ngwenda kũgeithia andũ aitũ a Kiambu ndĩmere nĩ thayũ. Asante. Karibu sana. Tuthiĩ mwena Faris. Amarĩtwa nĩ Faris Mwangi, akĩrũgamĩte kũrĩa gwitũ Kĩharũ, kũrĩa Billy Ward, na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa namo twagĩtinda namo maingĩ wikendi makĩrĩ maingĩ mũno, na nĩ gũkĩmenya rĩu nĩ kahinda nako kega gũkĩharĩria ciana. Oh yes. Tondũ magĩcoka mid-term, na tũkĩmageithia mũno marĩa kũrĩa mũciĩ tondũ tau me mid-term maraigira he wagĩũka rĩ. Yes. Ũgĩtũgeithie. Ndakĩona Wanjirũ na Joy Margaret makĩrĩ o harĩa no marakĩrorera na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Tũkiuga maũndũ makĩrĩ maingĩ tũgũkĩrung'arung'a, na nĩndakĩona ona nĩ magĩkĩte wega nĩ gũkĩandĩka nginya maũndũ ma cukuru ngathĩti-inĩ. Na nĩ ũkĩũĩ rũhonge rũrũ rwa cukuru naruo rũkĩrĩ o maũndũ maingĩ, na nĩ ũkĩũĩ gacũng'wa ka ũhoro na ũhoro ũcio wa kũmenya maũndũ ma gĩthomo. Oh yes. Kũu nĩkuo makiumaga. Koguo tũkiuga maũndũ nĩ magũkorwo makĩrĩ mega, nĩ tũgũthiĩ na mbere na Ngai witũ no agĩtuĩka wega. Ũmũthĩ kaheho nĩ kaingĩha na gakĩrĩ kega tondũ nĩ hĩndĩ nakĩo kĩmera nakĩo andũ magĩthiĩte me hakuhĩ gũkĩgetha mbembe. Rĩu ona ũngĩenda mũthoni mbembe njũa-rĩ, rĩu no ũciage mũno, although nĩ gũkĩringana na matĩna kũrĩa mũndũ akiumĩte, ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, Yes. no ũgĩciage mũno. Nĩkũ twagĩtindĩte weekend, he mwanake tũratwarĩte ũthoni ũgwĩtwo Francis Thiong'o. Okay. O kũrĩa Gathĩnja. Nĩ ũkĩũĩ Gathĩnja kwĩ hĩndĩ the former president agĩthiĩte kũrĩa kanitha-inĩ hĩndĩ ya ũhiki wa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Mũrang'a ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata. Na itũra nĩ tũrona no rĩrathiĩ o wega, no andũ no maragĩteta. Andũ nĩ matetete mũno nĩ ũhoro wa maica na magĩthiĩte igũrũ mũno. Ona thima nĩ harĩa ndonire andũ ũrĩa andũ mathiaga ũthoni na mũndũ gakari gake rĩ, rita rĩrĩa andũ nĩ mathiĩ na mbathi mũno, ndiũĩ nĩkĩ gĩgũtũma, ndiũĩ kana nĩ maguta makĩgĩire goro mũno. Maguta mongereretwo. Ĩĩ, kana nĩ atĩa kũrathire, mbathi nĩ iraingĩhire mũno. Macio Ĩĩ, nĩ na tũkũmamũrĩka. Ĩĩ. Introduction ya Paris yambagia no tũgagĩkena na ngatha yakwa ĩ haha ĩgwĩtĩkanĩria naniĩ, no kũrĩ na maũndũ macio mothe, irio nĩ igwĩte mbei, irio nĩ ironeka ta icukithĩtie thogora. Irio iria tũngiuga icukĩte na ti gũcuka-rĩ, no ta tũkabici ũguo. Rĩu ũngĩrora carrots, they are very expensive. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũroka. Aca, gũtirĩ ũndũ Tũtionete ũroka kĩhonia. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũroka. Ona ũngĩthiĩ thoko, ndũngiuga he kĩndũ kĩgwĩte ũguo. Aca. Ona ngĩongerera hau rĩ, gĩkorwo kĩgwĩte rĩ, nĩ maũndũ ma mwathani, nĩ ma Jehova. Indo iria tugaga cia mwathani tondũ nĩ aturirie mbura, managu na kabici o toguo aragweta, Na maũndũ macio materere mangĩ, manyeni. Materere, manoria kĩrĩa mothe, metagwo manoria andũ. Manoria ngui. Ĩĩ, nĩmo macio. Avocado. Ĩĩ, avocado. Nĩ indo cia mwathani, no maũndũ marĩa tũngiuga ma thirikari rĩ, ona mathiĩte igũrũ. Ĩ marĩa tũngiuga thirikari ĩthaitagĩra mũndũ, rĩu okorwo gũtirĩ na macio ma mwathani rĩ, gũkĩrĩ kũru mũno. No twagĩcokia ngatho nĩ tondũ nake mwathani rĩ, ndĩo akĩragwo ona irĩithagia nginya kũrĩa maĩ maingĩhĩire kũrĩa iria-inĩ. Ĩĩ, ona kuo no yuraga. Ona gũkũ igũrũ no kuo no kiuraga, tũkiuge no agĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahoya maitũ. Na andũ magĩkĩririkane matigagĩthiĩ gũkĩhoyaga mahoya marĩa ma kũreca kahora. Ĩĩ, macio no mũti mega. Ĩĩ. Haya, sawa, tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twambĩrĩrie na ũhoro ũrĩa ũgĩkĩrĩtwo ũritũ mũno haha ngathĩti-inĩ ĩno, na ndikĩũĩ kana tũkũhutia na wariĩ nĩ tondũ nĩ mathĩna mekuo. Ngathĩti ĩhũrĩtwo ĩkonania kũrĩa airport wona 1A ĩkoragwo ĩrĩ nĩ international departures, arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa maraingĩra, no kũrĩ na mathĩna nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ, ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, marenda gũkorwo makiuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha magethe mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Thome ũrĩa ngathĩti ĩrauga: "Youth exodus, passport delays a nightmare for many Kenyans seeking to travel out of the country." Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho. Nĩ tũkũingĩra tũmũrĩke mathĩna maya, ũhoro wĩ 6 page 6 and 7. Nĩ twambĩrĩrie na hau tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matwarĩte ciana nja mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, tondũ mwana ũyũ ararĩkia akarĩkia university. Rĩu mwanake wakwa ekĩte actuarial science, agĩetha wĩra, agĩetha wĩra, akĩaga, na rĩu ndegĩikara haha. Rĩu nona twakĩonire wega nĩ kũmũtwara nja. Koguo rĩ, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ ciana citũ irathoma no tũtirahota gũci maintain thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa kĩ wa mawĩra. Warora ta thirikari ĩno ĩkuo thaa ici, andũ arĩa ĩrongoreirie mũno nĩ andũ arĩa matũrĩte thirikari-inĩ, makariganĩrwo nĩ kũrĩ na ciana iciaragwo o mwaka, o mwaka, o mũthenya kwĩ mwana ũraciarwo. Nĩguo nĩguo Koguo angĩkorwo thirikari ta ĩno ndĩngĩhota kũrora ciana iria irarĩkia, tũraiguire mũnene mũnyinyi wa mũnene wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona mwathoma mũmenye gũtirĩ nawe Na mawĩra. Na mawĩra. That is, ũcio nĩ ũhoro wa gũtwara andũ thĩ mũno mũno mũno. Na rĩu ĩyo nĩ mbica ĩmwe ĩronanirie ciana citũ. Eke ngwĩre, no nona ũrĩa tũhunjagĩrio, tũhunjagĩrio nĩgetha tũheo rĩrĩ mwĩhoko. Rĩrĩa warũgama mbere ya ciana cigĩka graduation, ũmere gũtirĩ na nĩ mwa graduate no mawĩra gũtirĩ, ĩyo nĩ discouragement ĩmwe nene mũno, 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 Wamonithia nĩ wĩra mũno. wa tũhũ mũraruta. Na ciana icio citũ, reke ngwĩre, nĩ cia kuma kũrĩ from a mũnene, mũnene agwetete kiugo atĩ gũtirĩ na mawĩra. It is very discouraging. Na niĩ no nyende gũkorektia anene acio aitũ, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno kwaga kũhe ciana mwĩhoko. O mũthenya niĩ ngĩũkĩra rũcinĩ mĩkaga sure nĩ ndahe ciana ciakwa mwĩhoko, tondũ ũngĩaga kũhe, ũngĩaga gũika mwĩhoko nĩguo tũtũragia atĩ tũikaraga tũkĩmenyaga rũciũ nĩ rũkagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ. But the problem, rĩrĩa twerwo gũtirĩ na mwĩhoko wa ciana citũ, nĩkĩo ũrona thĩna ta ũyũ wĩkuo. Ciana igathiĩ, na ti atĩ ona irathiĩ kũruta mawĩra marĩkũ. Mũndũ aratiga gũkũ wĩra wa engineer. I'll give an example na mũirĩtu tũthiaga nake kanitha, ekĩte engineering na ndarĩ wĩra. Mwana ũcio aracaria ũrĩa gũthiĩ rũraya, athiĩ gũthara gwĩka atĩa? Gũthambia cũcũ akũrũ, Nĩguo. gwĩka mawĩra marĩa Kũrathiĩ matagĩrĩire. na andũ. Ciana ici citũ rĩ, nĩ kĩ itakũnyitwo nĩ depression? Nĩ kĩ itegũthiĩ kũnyua njohi? Nĩguo. Koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũrorwo na rĩti nene haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mwana haha wandĩkĩtwo. Hapana. Nĩ andũ arĩa a mĩaka thiĩ ũcoke. Na ĩkahana nĩ kwa wandũ. Na nĩ kwa andũ. You know, it is very bad. Thirikari ndĩngĩrorwo na mũthemba ũcio na ndĩngĩtwarithio na mũthemba ũcio wa kwaga youth itũ nĩyo mwĩhoko wa rũciũ. Oh, yes. Tũramahe gĩthomo tũna tũkamahe pressure ya gũthoma, tũkamera tiga njohi, tiga maũndũ marĩa mangĩ. Mwana ũcio arĩkia cukuru rĩ, agaikara nyũmba. Ndarorie mwana wakwa niĩ personally, ngĩrora ngĩrora mwana ũyũ wakwa nĩ egũthũka, maũndũ make nĩ mekwaga. Ĩti aumagare we aragĩthire ona gũgĩka masters, no masters ĩyo nĩ araruta wĩra wa mũkawa, nĩ areka atĩa? Na no arathoma. Na no arathoma. So nĩ ũhoro ũtarĩ mwega ũyũ na exodus ĩyo, kana ũhoro wa ciana citũ kumagara na rĩti ĩno nene. Na ũmenye ciana icio ona ciathiĩ na kũrĩa rĩ, ithiaga imwe igathũka kwa mwana agĩcoka gũkũ agakora e mũndũ ũtarehota. Haya, thank you. Ndikĩũĩ kana nĩ wacemanirie na mathĩna marĩa ngathĩti ĩratarĩria. Tũgĩũka mwena waku Faris, nĩ wakĩigua ngatha ĩ haha ĩgwĩtwo Lydia. Na Lydia, nĩ tũgũcoka tondũ tuonire wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ mũno ithurano iria ciĩrĩga gũkorwo ho, ũgĩtũtarĩria gĩthurano kĩu kĩahanaga atĩa, ĩ woni waku na mũndũ ũgwĩtwo Faris. No mathĩna maya mamwe ndikĩũĩ kana Lydia nĩ acemanirie namo, nĩ wagi wa mawĩra ũratũma andũ a Kenya makorwo makĩũrĩra bũrũri wa Kenya. No marauga, "Let's disband the country na tume ithuothe." Ũhoro wĩgiĩ tough living conditions, mathĩna, ũritũ wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno. Angĩ nĩ ũkona mbeũ njĩthĩ nao nĩ marenda gũthiĩ gũkorwo makĩongerera gĩthomo kuma mabũrũri ma nanja, o toguo Lydia auga. No akauga ũheani wa passport nĩ kĩmenyano gĩtheri, nĩ kũhakana gũtheri, kwĩna raini nene mũno ta Nyayo House. Ngathĩti nĩ gũthiaga na mbere gataria page 6 and 7. Nĩ raini nene mũno makĩria ya andũ arĩa marenda, makiri ma akenya arĩa marenda gũkorwo magĩetha mĩeke ya mawĩra na nja ya bũrũri. Ũhoro ũcio wa andũ aitũ ethĩ rĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo na kĩriga mũno, tondũ nĩguo ndĩrarora ngona ta rĩu andũ arĩa marĩ kuo 1963, andũ ethĩ makĩrio, tondũ aingĩ ao nĩ arĩa makĩrĩ njamba cia ita rĩ, mũkiume mũtitũ tũgĩũka nĩ tũgũkĩmũne mawĩra, nĩ tũkũmĩcokeria mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ macio matiakĩhanĩkire. Tũgĩũka ũguo kahinda kanene mũno nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ tuge for example agĩciarĩtwo 1980 rĩ, akĩrwo maũndũ no makwagĩra bũrũri-inĩ rĩ, nginya ũmũthĩ matirĩ magĩra. Koguo ũkona thirikari kana andũ arĩa makoragwo kuo moigaga nĩo thirikari, tondũ rĩmwe ona nĩ ũrigagwo kana nĩ ũkuga nĩ thirikari tũkoragwo nao kana nĩ andũ makoragwo thirikari-inĩ metuaga thirikari. Ĩ tondũ rĩmwe nĩ wega rĩmwe gũtofautishana, ĩ tondũ ndũngĩkĩnjĩra kũrĩ mũndũ ũgĩkuire nĩ ng'aragu na kũrĩ na thirikari, kũrĩ andũ maroragwo na gũkũ Ramu na kũrĩa kũngĩ, na kũrĩ na thirikari na ĩrahũthĩrwo indo cia andũ nĩ tondũ wa kũmagitĩra. Rĩmwe ũkarigagwo kana nĩ thirikari ĩkoragwo kana nĩ mũhano wa andũ marĩ kuo thĩinĩ mahana thirikari. Ũhoro wa andũ ethĩ nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno na ũngĩmakia mũndũ o wothe, tondũ matanya marĩa mũndũ wothe okaga thirikari-inĩ kwaria ũhoro wamo, aragia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Ona rĩu nĩwona ona rĩu president witũ nĩ acokanĩirie andũ a boda boda kũrĩa KICC, o akĩgeria kwaria, no gũtirĩ maũndũ maumaga thĩinĩ wa mĩario yao tiga o kwaria. Nĩ tondũ rĩu ũhoro ũcio tũraria, ũhoro wa mwĩhoko, nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ ũngĩona mũndũ wa kĩwango ta kĩu kĩa deputy president akiuga ke bũrũri ndũrĩ na mawĩra, na ndũngĩona mawĩra, koguo nĩ kuonania ona matanya ma gũthondeka mawĩra ma kũriũkia industries iria tũrĩ kuo ta cia ici cia ũhoro cia agriculture, ũhoro wa industries ta rĩu cotton nĩ tũngĩrakũria mũno. Na nĩ rĩu cotton okorwo no ĩkũrio bũrũri-inĩ, andũ mathondeke nguo na maũndũ marĩa mangĩ, na fashion iria andũ makoragwo nacio rĩu, nĩ ũkuona rĩu ta tũkuo tũu mwĩkĩrĩte, onokorwo ndĩrona tarĩ twa Italy, no tũngĩthondekeirwo gũkũ na ũhoro ũcio ũgagĩũka wega. Rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gũ-create mawĩra na maũndũ. No gũkũ ũkarora atĩrĩrĩ, cia gũkũ Kenya ciĩna goro. Ĩĩ, ti goro irĩ naguo, nĩ ithuĩ tũtarahengere input iria ciagĩrĩire. Okorwo nĩ kuma o harĩa mũgũnda, cotton ĩyo ĩgĩkũra ĩgoka yambatĩrĩte ũguo, tondũ ndĩrarorire iganda cia Harũirũ cirutaga mawĩra maya ma garment, nĩ kũhinga irahinga. Na matirĩ ho atĩ moige atĩrĩrĩ, iganda icio irahingwo nĩkĩ? Ona gũtirĩ mũndũ ũra comment. O mũthenya o mũthenya ona wathoma magathĩti-inĩ na marĩa mũratwĩra gũkũ news-inĩ, iganda no kũi andũ no gũthiĩ marathiĩ. Investors marathiĩ mabũrũri mangĩ, no macio matingĩarĩrĩria. Marenda twarĩrĩrie ũhoro wa na gũkũ andũ arĩa magĩkuire kũrĩa magĩthikwo Shakahola, marenda gũtwĩra anga Raila anga Raila ahana atĩa, marenda gũtwĩra maũndũ marĩa mangĩ, no maũndũ marĩa ta rĩu tũraria ũhoro wa youth matingĩkorwo namo. Na nĩ mawĩra mamwe maya ũrona maratũma andũ magĩthiĩ na gũkũ nja, matikorwo mawĩra mega kũrĩa kũrĩa Nyayo House no no hakuhĩ andũ arĩa mara apply nyamũ nĩ hakuhĩ 70,000. Andũ arĩa maihũrĩtie green card nĩ 400,000. Andũ arĩa mekĩte maũndũ macio maingĩ na rĩu process ĩyo ya kĩrĩa ya okorwo nĩ ta 2022 ndĩrona ma process passport 4,000 na kĩndũ, magathiĩ mathiĩte ũguo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thĩna Na mũingĩ yet mũno. Mabũrũri ma nanja nĩ merenda aruti aya a wĩra Ĩĩ, na nĩ rĩu marĩa mathiĩte na mbere mabũrũri mau Ĩĩ, na nĩ mawĩra macio ũragweta rĩ, ti mawĩra ũguo ũreciria, nĩ ta mawĩra macio ũraigua rĩu okorwo nĩ ma kũhata na nĩ wamenya gũgĩthira mũndũ wĩna PhD, kwĩna mũndũ wĩna masters, ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũrora andũ arĩa akũrũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ, maũndũ marĩa mangĩ kũrĩa ũngĩkanyitũkithia wĩra atĩ wakuga atĩ tondũ ũngiuga accountant, atĩ mawĩra ta maya tũngiuga ndagĩtarĩ, mawĩra maya tũngiuga engineering, he wa mbere no nginya ũtuĩke citizen na no nginya ũgĩkorwo ũkĩhurũkangĩte na experience yagĩrĩire na makorwo harĩ kaũndũ mararora makona. Rĩu andũ aya ũiguaga magĩtwo ithundĩri rĩ cia maũndũ rĩ ta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ ngũririkana twĩ mwanake twakorwo nake twageretie gũtindĩka mũno kũrĩa Nyĩrĩ wetagwo Mũhoro, ũkona gũkũ aroka thirikari-inĩ agathiĩ kwĩ minister kũrĩa kũngĩ akerwo maũndũ marĩa ũraria rĩ nĩ maũndũ mega mũno, no rĩu rĩ nĩ tũgweteranga commission anga yaku ikare thĩ na nĩ andũ aya othe no kũrĩa mbia, gũtirĩ na rũgano marĩũka nginya ũmũthĩ matiamũteithirie. Rĩu acokire agĩtwo na kũrĩa Amerika nĩ tondũ maũndũ make nake nĩ agĩtwara mĩtandao-inĩ makona rĩu nĩ athire kũrĩa gũthundũra indo mũno, no ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ti kwaria ti thirikari ũndũ atĩ ĩtaramũmenya, ndĩramenya maũndũ marĩa areka na maũndũ marĩa tondũ oigaga thĩinĩ wa physics ĩyo ĩthomagwo thĩinĩ wa cukuru mĩaka 4, tondũ nĩ agĩthiaga araci na kũrĩa kũngĩ gũkĩmathomithia, aigire agĩrĩire gũthiĩ na mwaka ũyũ na mwaka ũmwe na agamĩthondeka such a way atĩ ũkiuma hau we ũrathiĩ wĩkĩte atĩ wambĩrĩrie ũndũ, no rĩu mũndũ ta ũcio rĩ matingĩhota kũmũ embrace tondũ nayo structure ĩrĩa tugire ya thirikari ĩhana rĩ, nĩ andũ marĩkũ ti thirikari nĩ andũ metaga kĩ, tondũ okorwo nĩ thirikari ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩhana, mathĩna mamwe manini ta maũndũ ma irio, maũndũ ma gũthondeka barabara, maũndũ ma thibitarĩ atĩ nĩ ciagire ndawa mbeca no kũrĩo irarĩo, maũndũ macio tũtingĩkorwo namo. Haya, thengio. Ndikĩũĩ kana kĩũria nĩ tũgũgĩcokia ũhoro wĩgiĩ kana nĩ gĩthomo gitũ gĩtakĩrĩ kĩagĩrĩru kana rĩngĩ ũrĩa mĩtaratara itũ ya gĩthomo njũ tũgũcokia tũgĩthiĩ na mbere, no ngĩrĩkia na rũgano rũu tũthiĩ the next one. Ũguo wauga passport process in crisis nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marĩ kũrĩa. Ngathĩti ĩrauga currently kwĩna blockage at least 70,000 passports and the immigration department can only process 700 passport a day. Na kinyagia ngathĩti warika mũno rũgano-inĩ rũrũ page 6 and 7 ĩrauga kinyaga macini ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩprint mathĩna ta maya onacio nĩ thũku na nĩ wakĩigua backlog ĩrĩa ĩ kũu. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ passport, ngathĩti nĩ ĩronania nĩ kuongererekete namba ya arĩa makoretwo makĩ apply passport mwaka-inĩ wa 2022, nĩyo the recent data ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩoywo gũkĩringithanio na hau kabere, nĩ tondũ nĩ ndakiuga akenya aingĩ nĩ maroneka rĩu makĩenda kũrĩra mabũrũri ma nanja, gũkũ gũtirĩ na mawĩra na thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. US nao nĩ marakorirwo magĩkĩheana data, marauga nĩ ma thĩinĩ wa department yao kũrĩa US State Department nĩ maronania akenya 173,200 a Kenyans nĩ arĩa makoretwo magĩkĩ apply kana ma applyte 2021 diversity visa lottery. Ĩyo no to namba nini na nĩ wamenya nĩ US ĩrĩ iki. Foreign job, President William Ruto has secured in quotes, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte, over 400,000 jobs opportunity for the Kenyans in Germany oro hamwe na Saudia 400,000, nĩ kuonania rĩu akenya magĩetherwo channels gũkũ anga nĩ kũihũrire tũgũtũrĩka no mbaru nĩ yahuhĩrwo mĩrukĩ mĩingĩ. Unemployment nayo, over 3.12 million Kenyans were unemployed. Ĩno nĩ data ya 2022 yekirwo nĩ KNBS data, Kenya National Bureau of Statistics nĩ merega kũrekereria data magakĩonania 3.12 million of Kenyans. You can imagine namba ĩyo. Acio nĩ andũ arĩa mũrauga athomu na matirĩ na mawĩra. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa wĩna. No tũrĩkĩrĩrie na rũgano rũu. Nĩ kĩeha kĩnene mũno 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 mũno. Tondũ thirikari ĩno ĩkuo, ngwĩciria maũndũ marathiĩ magĩtuĩkaga worse. Nĩ ta mũrimũ ũrathiĩ ũkĩnenehaga, na nĩguo makĩrĩraga makĩraga Uhuru maũndũ maingĩ, nĩ ũrongerera ici, nĩ ũreka ũũ, but o nĩ kanua gatheri. Ona kaba Uhuru witũ ũrutĩte wĩra tũngĩona ĩ aya o mũthenya nĩ kanua gatheri. Na you see, No matigĩkoretwo kwa ihinda inene. Inene rĩrĩkũ? You see, maugaga atĩ mũkĩiga Bible, Bible ndĩrĩ yaigwo thĩ ĩ nĩgetha maũndũ maya makĩrorwo. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo, you give priorities, nĩ iroragwo. What, ta rĩu ũhoro wa irio rĩ, tiga no mwathani agĩũkire na mbura ĩraura rĩ, andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkĩte mũno. People have lost jobs. Niĩ ndĩrarĩ na mawĩra merĩ ndĩrahingire in March this year, na ndĩrandĩkĩte andũ around 20 something. Koguo rĩ, rĩrĩa ũkuona wĩra ta ũcio nĩ wahinga rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, okorwo nĩ Gĩtũmi maũndũ gĩa kũhinga nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi kĩa kũhinga, number one rĩ, indo ikagĩa na goro. Ona rĩngĩ ta rĩu wĩra ũrĩa tũrarutaga, tondũ ũrarĩ wa saluni rĩ, ũkona andũ nginya matiroka gũthondekwo, tondũ nĩ gũthondekwo ndwaraĩ kana nĩ gũthiĩ kũrĩa irio, nona maũndũ ta macio. Na marongerera indo cia njuĩrĩ. Na indo cirongererwo cia beauty na kĩ. Cia beauty. Na ona nĩkĩo tena tũtwara tũrahenaheria. Na nĩguo ũronyona ona Na ũmũthĩ. ici mbutu irĩ Reke ngwĩre. Thogora wĩ igũrũ. Niona andũ marakĩndora makanjũria nĩkĩ kũrathiĩ, tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ũkona mũndũ ta ũcio fare ya gũka wĩra waku rĩ, nĩ thire igũrũ mũno, ndehota gũka. Okorwo nĩ mũndũ ta ũcio egũka hau rĩngĩ atinde e mũhũtu, tondũ ndũngĩkĩhota kũhe andũ othe kĩ. Niĩ ta rĩu, tondũ ngĩka campaign nginya ndaheanire namba yakwa ya thimũ, o mũthenya ndiaga andũ 10 na kĩndũ marahũrĩra thimũ, nĩ kũrarĩra tũrararĩra, tũrĩ arwaru, maũndũ maingĩ, okorwo nĩ Rĩu maũndũ macio makũheaga mathĩna. Mathĩna maingĩ. Koguo rĩ, number one, nĩ magĩrĩirwo gũ ũhoro mũno mũno wa andũ arĩa maretwo youth. Andũ aya maroka ma CS maya ko ona ko mandĩkĩte andũ 50 rĩ, na tuone nĩ mayuthi, andũ matũrĩte na kuu matarĩ mawĩra rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega. No rĩu rĩ, mũrarehe itang'a iria cina indo. Same faces. Mũndũ same faces, yeah, ũkamarehe haha na nĩ mwacomplainaga ũhoro wa andũ gũkorwo marĩ aingĩ. Rekei tũrore youth itũ. Na president, nĩ tondũ ndimwĩtaga my president, my president akoragwo e Raila Amolo Odinga, na nĩ njugaga ũguo No tondũ no akoragwo nĩ nĩ wa katiba kĩama. rĩu. Nĩ katiba or whatever they call it. No nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ marore youth, nĩ matige kwagithia andũ mwĩhoko. Andũ nĩ mekwenda kũheo mwĩhoko, na mwĩhoko makĩheagwo, reke tũcoti youth itũ, reke ciana iria tũragĩa. Nĩ ona nĩ manyime wĩra, nĩ mahe ciana icio ciĩ thĩ, nĩgetha ciana ici nacio ciũke cihote kwĩĩkĩra maũndũ. Niĩ rĩu ndĩ mũgĩ, nĩ ngũhota gwĩka 1 2 3. Ciana ici rĩ, tũrathiĩ tũgacithomithia rĩ, tũgacionia focus, mũgatuĩka mandagĩtarĩ rĩ, wakinya nĩ ũndagĩtarĩ ũkaga wĩra rĩ, wakinya nĩ engineer ũkaga wĩra rĩ, ti ũhoro wa gũtheka. Na reke ngwĩre, rĩrĩa rũciũ rwitũ, tondũ youth ĩno nĩyo rũciũ rwitũ, ũgakoraga gũtirĩ na mainjinia, tondũ angĩkorwo andũ nĩ mekumagara haha mathiĩ US rĩ, ũthiĩ ũgatũre ũndũ kũu rĩ, wĩra ũrĩa warutire mĩaka 6 to mathomaga mĩaka mĩingĩ rĩ, ũgakorwo wĩkĩrĩra thĩ tu. Koguo nĩ twaga kũrora future, tũgakoraga tũtirĩ na mainjinia, tũtirĩ na mandagĩtarĩ, na andũ nĩ maumagarire magĩthiĩ, andũ arĩa mangĩatũmĩkire gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Ĩ, nĩguo. Actually, andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ ti andũ acio mathiĩte cukuru magathoma, magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Okay, thank you. Yeah. Na tũreciria kĩndũ gĩgwĩtwo CBC rĩ, ĩgĩũka na kũringana na ũrĩa yaroretwo na meciria mayo rĩ, yonekete ta ĩngĩũka ĩkorwo na kĩhonia kĩa mathĩna maya mamwe twĩ namo. Ũhoro wa youth nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũnene, tondũ nĩ tũrega kuga hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte na India, nĩ tuonire ũrĩa mokire na model njega mũno ya ũhoro wa gũteithia andũ. Na model citũ cia Kenya rĩ, kuma o hĩndĩ ya KANU rĩ, nĩ ikoragwo ci njega na ciĩ nene mũno, na blueprint igathondekwo njega mũno, no rĩu gũka kũ implement na gwĩkĩka ũndũ ũcio ũhanĩke, no toguo mheshimiwa arauga ũhoro wa wa andũ aya marandĩkwo mawĩra. Ta rĩu arĩa merĩga gwĩkwo interview rĩ, gũkĩrĩ mũndũ anyihirie mirioni 200. Hau hakĩrĩ na mũndũ ũrakĩambĩtie gwĩthũkũma kana umĩte cukuru. Ũgakĩona atĩrĩrĩ no ũhoro ũcio wa kũrĩa no tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa youth rĩ nĩ ũtige gwĩka o campaign naguo. Okorwo nĩ icio ya mabengi, mũndũ wothe wĩna mĩaka ĩyo 35 gũcoka na thĩ, nĩ a subject kũrĩ bengi o yothe na 4%. Ona akũra rĩ nĩ akũhota gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. Na rĩu nĩ gũtũgirĩrĩria rĩrĩ maũndũ maya ma kuaga kwĩna youth fund na ciothe nĩ ũkora, women fund ciothe nĩ ũkora, nĩguo mũndũ ũcio na akinya handũ ha kũingĩra maũndũ macio ma bũrũri rĩ absorb athiĩ na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. No rĩu tondũ tũtirĩ sincere thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, tondũ rĩu okorwo tũrĩ sincere maũndũ macio tũrĩ ũhoro wa gũthondeka factory na nona youth ũrĩa mapantinĩte indo kũrĩa nyingĩ takĩ nĩguo ũhoro ũcio wa ũthundũri na maũndũ marĩa mangĩ, thirikari ĩgoka ĩkamanyita na ihenya mũno, makahota gũ-create gũthondeka iganda icio na gũthondeka mawĩra macio. Rĩu ũkona rĩu andũ arĩa rĩu tũraiga marĩthiaga na nja rĩ, nĩ gũkũgarũrũkana. Ũkona youth rĩ nĩo maruta wĩra mũno, arĩa magĩkũrakũra magĩthiĩ kũritaya rĩ nĩo marathiĩ na kĩ rĩu ingĩkorwo ĩrĩ vice versa, arĩa akũrũ nĩo marenda gũthiĩ na nja, arĩa nĩo marenda gũthondeka kĩ mawĩra, na still no ũrĩ ona acio makũrakũra rĩ nao no marĩremwo nĩ gwĩka atĩa. No rĩu rĩ tũtirĩ sincere ta thirikari, no igua rĩu no gũtinda gũkũ tũkĩmahũihũi tũkĩrutaga ngakĩ roadside declaration, tulisema tutafanya. Mĩario president ĩkĩrĩtwo in quotes ĩno ya Tondũ ndũngĩmwĩtĩkia. secured 400,000. Ndũngĩmwĩtĩkia. Second ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gũkoragwo na thirikari rĩ, thirikari nĩ ya gũthondeka environment, we wĩtware maũndũ macio mangĩ. Andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na nja ona na hau kabere, no rĩu we wathiĩ warora statistics cia andũ arĩa marathiĩ na nja rĩ, ũriuga nĩ ndĩracekiwire kĩ mawĩra, tondũ ĩyo nĩ siasa wenda kwĩra andũ nĩ wĩkĩte atĩ. No andũ rĩ ona ũngĩrora ona hau kabere rĩ matũrĩte o mekĩte atĩ nĩ athondeke bũrũri, nĩ athondeke mawĩra, nĩ iganda nĩ cihingũrwo, raw materials nĩ cikũrũke thĩ. Ta rĩu nĩwonire ndĩronire kĩganda kĩngĩ haha Kenyatta Road gĩathondeketwo nĩ mheshimiwa warĩ kuo, gĩa gũthondeka marigũ, marigũ mothe makarehagwo haha magekwo clip na maũndũ marĩa mangĩ, na ndikĩũĩ kana no gĩgĩtũraga ndũĩ no ũkĩrĩ mwena wa Kiambu kana gũthiaga atĩa kana no gĩkĩrutaga wĩra, tondũ kĩganda kĩu nĩkĩo gĩatuĩka atĩrĩrĩ no kĩandĩke andũ kuma ngiri cigana, 5,000. Rĩu nĩwona rĩu no rĩu ũkona maũndũ macio timo tũrekĩrĩra kwaria nĩ tũreka atĩa, nĩ tũraria mũno no kũ implement na gwĩka maũndũ na gũikũrũkia materials iria cikũgĩa raithi tũhote gũthondeka iganda citũ, ũgakora nĩ gũtirĩ nĩ noti no kwaria in quote nĩkĩrona nginya ona mũroiga kũrĩa in quote tũtikĩaririe mũno. Tutanathiĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa Londiani Faris, anokanga haha na nĩ anjĩra kĩrĩa kĩ ngoro gĩtihotanaga na ndiraigua gũkua na ndirigũkũria kĩũria mheshimiwa akorwo aria akiuga ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga, wonaga nĩwe ngoro yaku iyũkĩtie ta mũtongoria, gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi number one, ndĩ member wa ODM ona nĩ Kiambu ndarũgamire na ODM, but on the other hand ũngĩrora mũthuri ũyũ rĩ, ũngĩrora history yake nĩ mũndũ ũcenjetie maũndũ maingĩ mũno ma politics thĩinĩ wa country ĩno. Na reke ngwĩre niĩ nĩ njugaga wega na nĩ nguga mbere ya kamera ĩno, mũthuri ũcio rĩrĩa agatiga active politics nĩguo andũ makamenya arĩ No wa uga bata. Wega politics ti development. No ndiaria ũhoro wa you see, gũcenjia politics. Ũhoro wa politics nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, ta rĩu ũguo ararũĩrĩra maũndũ maingĩ nĩũĩ marathiĩ magũthiĩ both politics na ũteithio wa bũrũri, tondũ rĩrĩa andũ mahinyĩrĩrio rĩ nĩ tax na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũcio nĩ mũkenya ũrahinyĩrĩrio. Koguo rĩ kũ implement maũndũ macio ta rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩu ũhoro ũyũ wa tax nĩ araũhũra mũno, tondũ number one rĩ andũ magĩrĩirwo nona ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka gũ tax kĩndũ itarĩ. Koguo rĩ wagĩrĩirwo gũthondeka wĩra ũrĩa ndĩnaguo kana environment nĩgetha niĩ wĩra ũrĩa ndĩrarutaga rĩ hote kũũruta na niĩ nĩgetha hote kũruta kandĩna. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩrĩ tũrenda kagĩna, ta rĩu nĩ tuge ona andũ arĩa employed acio maretio percentage ĩyo ya nyũmba, it is a good idea, but tũgũ trust atĩa angĩkorwo first of all maugire mwaiga Bible thĩ 1 2 3 will be done na mũtiekire ũguo ĩ mũrenda gũtwĩrĩra nĩkĩ kĩndũ imagination menda maũndũ mendaga kũigĩrĩrwo thĩ na matuĩka practical. Ũrĩa ngugaga ũhoro wa Raila Odinga rĩ nĩ mũndũ nĩ akoragwo na andũ at heart, tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩrora atĩrĩrĩ mũkenya nĩ atige kũhinyĩrĩrio. Rĩngĩ rĩ tuonaga tarĩ politics, but it is not about politics. We nĩ akoragwo onete na nĩ marĩ andũ aya mangĩrekererio gũtirĩ ũndũ matangĩigĩrĩra Wanjikũ igũrũ. Nona tondu ni marafeel ndoigua marahura nginya metha makiugaga ati tax no nginya turi no nginya turihe no ni atia mwikite nigetha mukinyire tax ino muragera gukinyira. Uguo what I would say about Raila Odinga mundu ona maundu ona riria aingirire thirikari-ini ya mundu gwitwo Kibaki ni arehire some changes. Nona no wega ni ati thirikari ingiaga kuchekwo kurorwo into it no ma mess out maundu maingi muno. Rĩngĩ tũkĩrĩkania na ũhoro ũcio rĩ, thirikari ĩno ĩrarĩ ho ya president wa hau kabere mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩho mũtu wambĩrĩirie kuongererwo thogora na Raila arĩ o kuo, no nĩ eroreire ũhoro ũcio na ndaririe ihinda rĩrĩ nĩrĩo araria rĩrĩa rĩu mũtu ũgĩkĩrire thogora igũrũ mũno. Okay. Hau ndingĩhota kũmũtetera in any way, no njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora thaa ici maũndũ rĩ, betũrũ rĩ no kwambata ĩrambata, and you know petroleum nĩ kira kĩndũ. Ko yarũgamĩire harĩa Uhuru arĩ rĩ, tũtingĩra complain, no andũ mara complain rĩrĩ each and every day kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, onokorwo mũtũrĩre generally nĩ mũritũ rĩ, but we should not overburden the Kenyans. Ningĩ Kenya Kwanza mokire magĩtwĩra tutafanya tũgũikũrũkia mũtũrĩre, twarora mũndũ ũrĩa wĩ thĩ, bottom up, whatever, whatever they used, but that is not what they are doing. Nona ningĩ rĩ, Raila Odinga onokorwo arĩ oho rĩ, bũrũri wathagwo Ruto arĩ deputy president na Uhuru arĩ president. Oh, yes. That is the fact. Arĩ thirikari-inĩ. Arĩ thirikari-inĩ. Ũyũ rĩ nĩ mũrata wa wa thirikari. Koguo rĩ gũtirĩ ũndũ we mwenyewe angĩhota gwĩka, no nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ko we nĩ aroire thirikari, now we could see the changes. Maũndũ marĩa angĩendire kũ implement rĩ, ona angĩ ona hihi aheana advice rĩ, no amenya tu ũra implement ũhoro ũcio. Oh, yes. We no aheane advice no ndahota kũ implement because he is not in that government. Okay. Haya, ukuga atĩa mheshimiwa wa Azimio? Oh, nĩ Jubilee, lakini Jubilee asili nĩ Jubilee A kana B? Jubilee ona ndĩ yacenjia. Acio metagwo Joherera. Aya ODM na no ODM ndiĩ ndaigua A B, ona ndiĩ ndaigua attempt. Gwakĩrĩ ũguo. Yes. Jubilee ndũĩ mũno yarĩ gũkũ Mount Kenya. Na thĩinĩ wa gũkũ gĩcũa-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya rĩ, kũrĩ arĩa makĩingĩrire na magĩkire atĩa, na arĩa aingĩ a Jubilee rĩ nĩ maikirio nja. Koguo rĩu arĩa magĩire kanya ga kũgũthwo ngundi cia nda rĩ, nĩ makĩingĩririo itĩ-inĩ, na rĩu nĩo makoretwo makĩgia andũ arĩkũ, andũ aya. Na nĩ ũĩ ona andũ acio me thirikari-inĩ rĩ, acio mathurĩtwo rĩ, rĩu a UDA makĩrĩ o Jubilee rĩ, na nĩ marona rĩu kĩama kĩrĩa gĩũka gũteithia rũrĩrĩ kwaria thĩinĩ wa region ĩno ĩtũ ya Gĩkũyũ-inĩ nĩ Jubilee. Na rĩu tondũ nĩ marenda matuĩke kinship na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, no nginya macarie andũ na mĩri gũkũ mamatindĩke nĩguo mathogothe kĩ Jubilee. No gũgũtirĩ kĩhoteka tondũ nĩ makĩgeretie mũno na mokĩte na hinya mũingĩ mũno, no rĩu magũthĩtwo magacoka o kũrĩa kĩanda. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtongoria ũyũ wa Azimio, Raila niĩ ngĩmũrora rĩ, no ndĩmũrore kuma handũ haraihu mũno, tondũ andũ othe manenda gũteta na change ya bũrũri wa Kenya othe manakorwo makĩ associate na Raila. Raila andũ arĩa othe manakorwo makĩenda kũrehe change anakorwo arĩ thutha-inĩ wao mũno, especially tuge senior ake. Na ngiuga ũguo ndaiga ũhoro wa mũndũ ta Matiba Njindo na Rũbia na arĩa angĩ. Nĩ monire nĩ mũndũ dynamic na mũndũ focused na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya Nyayo rĩ, torture rĩ nĩ yakoragwo ĩrĩ nyingĩ mũno. Mũndũ wothe wathiaga kumĩria kĩongo rĩ, nĩ mahũragwo mũno. Nĩguo moke manine ũhoro wa kĩama kĩmwe ruru a KANU rĩ, nĩ magĩire maũndũ maingĩ mũno. No kũringana na Matiba nĩ mahingĩirwo kũrĩa thĩinĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ũrĩa watetire rĩ, tondũ rĩu kũrĩa mũndũ nĩ endire kũnyitwo nĩ stroke Njindo witũ wa Matiba rĩ. Oh, yes. Na mũndũ ũrĩa athiaga kũmonora kũmatwarĩra gacũrũ rĩ, no Raila Odinga. No igua rĩu aya angĩ othe a Gĩkũyũ rĩ marĩ o kuo, no matiĩkaga atĩa, matiathiaga kũmũrora. Rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno rĩ, nĩ hau ngwendaga gwĩkĩra hinya rĩ, ta rĩu tũrarĩ na Young Turk a UDA na maruta wĩra mũingĩ mũno wa gũcambia thirikari na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ arĩa marĩ Young Turk hĩndĩ ĩyo rĩ, a kũnina andũ arĩa mareyumĩria na opposition na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩo me thirikari-inĩ tondũ nĩo marĩ Young Turk. Amwe nĩ ũkĩmenya makĩrĩ DU, nĩo matũmagwo na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Matiba, na maũndũ marĩa maumĩrire kũu marĩ maũndũ mena magigi, maũndũ moru mũno. Nĩ ũkuona okorwo rĩu nĩ ta mũnene ũyũ witũ nĩo marĩ yuthi Kang'ũyuina na Njirongo na arĩa angĩ nĩo marutaga ũhoro ũcio wa gũsuppress andũ arĩkũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩo rĩmwe ndigagwo atĩ na he mũthuri wanjĩrire atĩrĩ, ngĩka campaign nĩ agetĩkia andũ a Gĩkũyũ nĩ magĩire gathĩna angĩkorwo no mathuri andũ aya mamenya thĩna ũrĩa matũtũria naguo mĩaka ĩyo yarĩ hau kĩ kabere, na ũgakĩona noguo nĩ tondũ ũgakĩona no twakĩgĩire gathĩna. Angĩkorwo mũndũ ta Njindo agĩire stroke na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no tondũ wa andũ arĩa twĩnao ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩo tũrahũrĩra kĩ, twahũrĩra makobi. Tuge gũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda ta bũrũri tũkinye handũ ta mabũrũri tondũ manacenjia, tondũ bũrũri naguo ndũngĩwaka na gwĩtia andũ igoti inene, ũcoke we no maũndũ mangĩ ũreka na indo icio. Rĩu ndĩraigua nĩ marenda gwaka State House, makari no kũgũra, nĩ marongerera mĩcara, ona ũguo makĩregithia rĩ, makiuga anga kĩndũ kũu no kanua, indo no cirĩka atĩa, no cirĩongererwo. No ũrarigwo atĩrĩ, tũrendia indo igoti twĩthondekere mũtũrĩre witũ kana nĩ tũthondeke mũtũrĩre wa mwananchi? Twetie andũ igoti tũthondeke mawĩra kana nĩ tũthondeke mabiacara maitũ? Twendie andũ igoti na tuongerere mawĩra, twandĩke andũ aitũ kana nĩ twandĩke mwananchi? Twĩra andũ mathome na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ithuĩ tũtwarage citũ academy na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa nja, andũ a bũrũri wa Kenya mageka atĩa? Nĩ tũgũkinya handũ ta bũrũri twĩyũrie ciũria, na no nginya tũrĩgĩa na change, na change ĩrĩa ĩgũka rĩ, ndĩrĩ mũndũ ĩkũiga, ndĩrĩ mũndũ ĩkũua, tondũ rĩu andũ nĩ magũkorwo makinyĩte kĩ mũico. Ti hau twena tũthondekera thirikari, tũrĩgire ũngĩkorwo wĩna matanya ma gũthondeka thirikari, twambĩrĩrie gũkuona ũgĩthiĩ na Probox, twambĩrĩrie kuona ũgĩthiĩ na ngari cigana, tondũ ona thirikari ĩno ũtinda ũkiumana nao thutha rĩ, nyonaga ta rĩu okorwo wathiĩ kũndũ ta Eldoret kana Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ na borithi hihi kũndũ kũrĩkũ, na nĩ irĩa na makari marĩkũ. Ndĩrenda Koguo tũikĩrie ndũbataire kũruta ngari Nairobi ũtware Gĩthumo na kwĩna borithi, ũthiĩ ũkore borithi ciaku nĩ igwĩka atĩa, nĩ igũkũrangĩra. Rĩu ũyũ no wanangi wa igoti. Haya, Ĩĩ, no wanangi wa mbia. nĩtũkũmũrĩka rĩrĩ rĩngĩ na warie, na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto no aragĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe finance bill ĩno arakĩhĩtũkirie na ĩratuĩka watho, na ndikĩũĩ kana nĩ mũiguĩte ũrugarĩ ũcio. Maguta nĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ araigua ũrugarĩ. Some of the kĩrĩa law igĩtuĩka effective kuma July 1st, na ũmũthĩ tũkĩrĩ mũthenya wa gatatũ, na rĩu Akenya nĩ maraigua ũrugarĩ ũcio tayari na makoneka hihi matiganĩrĩte. Aya ũkorwo nĩ aragararire watho wa igoti. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũmũrĩka. Mũtino wa kũrĩa Londiani tũgĩcokereria, ona thengia wa mũtino ũcio ahũri a biacara nĩ macokereirie thĩinĩ wa thoko ĩyo, ona thengia wa andũ gwĩkorwo magĩkuĩra kuo. Macio nĩtũkũmũrĩka, na to thoko ĩyo, nĩtũkũrora thoko nyingĩ, harĩ soko mjinga, harĩ thoko citiganĩte Akenya makorwo magĩkĩhanyũkĩria andũ na gũkũ wathiĩ mwena wa Murang'a kĩu kahetagwo Kaharati. Ĩĩ, harĩ Kaharati. Ĩĩ. No he kiugo gweta ndarigwo atĩ tondũ nĩ thiũrũrũkangĩte bũrũri-inĩ ngaigua soko mjinga rĩ, andũ matirĩ mohĩga kũu. Nĩguo. Rĩratuĩka soko kĩrĩa Na nayo nĩyo ĩyo ĩyo ĩ harĩa Arari kana nĩ Kĩnungi ĩyo ĩ Kiambu, Murang'a kwĩnayo, gũtiagaga Nyĩrĩ kwĩna Kĩvingoti, hau andũ mahanyũkagia indo mũno na maũndũ ta macio nĩ tũkũmũrĩka, tondũ ti rĩa mbere twanona mĩtino ĩkĩhanĩka, and especially kũrĩ ahũri a biacara. No gwa kahinda gaka reke tũikarie no tũgĩikagĩria, reke ngũmenyithie Mizizi Africa Homes Limited. Aya nĩ njorua a aki a manyũmba ma raithi gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno yakaga manyũmba harĩ mũndũ wĩna mũgũnda, magoka magagwakĩra, na rĩu gwa kahinda gaka marĩ mũgũnda marakũrehera kũrĩa mwena wa Malindi, na mũgũnda mwega mũno makĩria, kũndũ kwĩna maĩ mathitima, kũndũ kwĩ gwakĩtwo mabarabara mega, kũndũ gũkuhĩrĩirie program kana mũgũnda ũrĩa wa gĩthirikari wa gũkũria mbembe, ũrĩa ũgwĩtwo Kulana Galalu. Ningĩ nĩ kũndũ kwĩna mathibitarĩ. Mũgũnda ũyũ ũkuhĩrĩirie mĩkawa kũrĩa mwena wa Malindi, tũgĩkwĩ na tourism, nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria, kũndũ ũngĩgũra mũgũnda we wake wa gũikara, nyũmba ya gũikara, kana wake cia kũhũra biacara, wake mĩkawa, wake nyũmba cia Airbnb. Airbnb nĩ tũrona nĩ mũtaratara ũhĩmbĩririo wega, harĩa atarii a kuma mabũrũri ma nanja magĩũkaga magaikara nyũmba ĩyo, nawe ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Nĩ kũndũ kũngĩakwo nyũmba cia commercial, kwĩna mathukuru, na nĩ kũndũ kwĩna international hotels, sandy beaches, na nĩ kũndũ gũgĩkuhĩrĩirie airport ya Malindi. Kĩrĩa Mizizi Africa Homes marakwĩra nĩ atĩ mũgũnda ũyũ no ũkorwo ũkĩgwatĩra wĩ mũrĩmi mũnene ona kana mũrĩmi mũnini, tondũ ĩka ĩmwe marakũnengeria na ciringi 350,000. You can imagine, 350,000 only ũkorwo ũkĩgũra ĩka ĩmwe. Koguo no mũgũre mũrĩ andũ aingĩ, iyo chama mko nayo. Andũ a nduthi, atumia akamweretho, athuri ndikĩũĩ ka athuri rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mbũri nĩ makona kĩama, makona ũrĩa makũgũra kamũgũnda, nĩ tũkwĩrwo nĩ Faris. No Lydia no anjĩre atumia nĩ mebangaga we, koguo no makorwo makĩigĩrĩra mbeca icio magũre anĩka ĩka ĩmwe watinangia ĩrutaga mburoti 8, ũgĩtinangia icunjĩ cia 50 by 100, you can imagine 350,000 only. Na wega wa Mizizi Africa Homes Limited nĩ atĩ nĩ maretĩkĩra ũkorwo ũkĩrĩha mbeca ici nuthu na magakũhe kahinda ka mĩeri 6 na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkia the balance. Koguo waigĩrĩra ciringi ngiri 175, mũgĩkũyũ wĩ hau ũratũthikĩrĩria, ici ingĩ ũraheo 6 months, nĩ kuga ũraheo kinyagia mwaka ũkĩte hau January ũkorwo ũkĩrĩkia. No angĩkorwo ndũrenda ĩka ĩmwe, no ũkorwo ũkĩgũra an eighth, kaeithi karĩa ũiguaga mũgĩkũyũ uga nĩ kaeithi, tũkaigĩrĩra kaeithi, kaeithi gaka ka 50 by 100 ũrenderio ciringi ngiri 99, ngiri 99. Akenya aitũ mugaga atĩ mĩgũnda nĩ yathirire, yatharanirwo mwĩtoro. Aca, Malindi ĩkĩrĩ kuo 99,000, you can imagine. Icio ũragũra mbeca baribari, na no ũgũre na wa kwambia kũigĩrĩra nuthu, ũigĩrĩre ngiri 45, icio ingĩ onacio ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, macerero wabici-inĩ ciao kũrĩa Westlands kũng'ethanĩra na Sarit Center, nĩ ũkuona wabici ciao hau cia Mizizi Africa Homes, na ũkorwo ũkĩmarĩria na nĩgetha makorwo magĩgũtara na gũkĩhe ũhoro makĩria. Methe thĩinĩ wa social media platform ciao ciothe, mwena wa Facebook nĩ Mizizi Africa Homes Limited, na no ũkĩmethe kũhĩtũkĩra website yao ya www.miziziafricahomes.com, na no mandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@miziziafricahomes.com. Nacio namba ciao cia thimũ nĩ ta ici: 0742 112 215, nayo ya landline yao nĩ 020 7902 215. Mizizi Africa Homes Limited, kambuni njega ĩna ũigĩrĩrĩki, ĩrendia mĩgũnda mĩega kũrĩa mwena wa Malindi. Ndũkanauge ndwerirwo na ndũkanauge ndiarĩ haha gũkũmenyithia kĩmenyithia ta gĩkĩ, nĩ tondũ akenya aitũ aingĩ maraingĩra ndege, makaingĩra mĩũgithi, makaingĩra mabathi, magathiĩ gũkorwo makĩonjorithia mwena wa Malindi thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Na rĩu cihandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na aheshimiwa arĩa twĩ nao, mheshimiwa kuma kaunti ya Kiambu gwĩtwo Lydia na mheshimiwa kuma kaunti ya Murang'a ũgwĩtwo Faris. Twambe tũrũgie ithaa rĩa thaa 2, niĩ ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, tabarĩra ya ithagũrĩro tũgĩcenjia ngia tũkĩmũrĩka ngathĩti o hamwe na ũtongoria wa bũrũri baada ya dakika chache. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi.